Riri ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu itutungeirie mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa ni ateteire mawatho ma kigina maria makoretwo magitabarirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza kuma ingire wathani-ini ari ni hamwe na ya mwaka muhituku wa 2024 iria yacungireirie mbukirira na mirurungano ya andu ethi na muthia ikiumania na gukanjwo ni President William Ruto. Dithemba mweri 4 na mweri 5 maundu maria mothe mari finance bill-ini twacokire tukimahitukia gutari na incident. Heburi igikiretwo igoti hebo ko igikiretwo igoti riu koguo turarikanirire tuguikara thi tumuhe uhoro wa mamukunde umuihure nigetha tuthii karugendo twi hamwe ni undu wa kwaria uhoro wa twi hamwe. Mwena-ini wake mubunge Mwamure Sabina Chege agitongoria bunge ya gutetera mubango wa urigiti wa SHA makiuga riu ni unyitite raini. SHA ni rari handu ra mareko kemo. SHA ni rari handa dialysis ni ndari chair wa health na rodi mwire uguo. NHIF ni ari no kora muingi muno tondu andu mathia makirogotaga ibande cianyu magathi makaneana thibitari ni magatinagio mbeca ugakora ati we no wathinjitwo no nduri wathie thibitari. SHA irokire kunina ukora na nikio muraigwe kihuro ni mikora. Maritie kiharo-ini gia kanitha wa Gatoreki wa Rwegetha Gatanga igongona-ini ria GAF kuri ikundi hetwo ceki cia gwikuria na waikari makiheo mirengeti mitugatagatĩ ka indo ingi. Na riri ndereti ya guthimida kigina kiu kia GAF na cia NCDF na maseneta gatiba-ini thiete na mbere. Betini atetetie gucerehurwo gwa kigina kia GAF mwaka uyu. Na kigina gia atumia ni kinini muno na rino majority kuririkania ndi haha mbeca ciakwa ni ciraingirire cirengetio 11 million ndirarigwo mangwika atia tutikiuga agatwa kinya kuria andu ni mageithanirie ngeithi-ini ciao mundu amenye uria guikara uria kuhia. Wakiulizwa agenda wanakuambia Ruto must go. Ukiwauliza ati nini tumesema Ichung'wa na muka wa Ruto. Ribotera Inooro TV kuma kiharo-ini gia kanitha wa Gatoreki Rwegetha Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira.